Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ rĩu, ndereti ĩkoniĩ itemi rĩa thirikari cia kaunti ũgai-inĩ wa kĩgĩna kĩa bursary kũrĩ arutwo a thukuru cia ngathĩ cia igũrũ, nĩ ndereti ĩtumũrĩte ũrugarĩ, magavana makĩgeria na njĩra ciothe gũtetera kĩgĩna gĩkĩ. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mwerekera wa wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Margaret NYAKANG'O kũrĩ thirikari cia kaunti, akĩrũgamia ũgai wa kĩgĩna kĩa bursary kũrĩ arutwo thukuru-inĩ cia ngathĩ cia igũrũ, ikinya rĩrĩa rĩũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ kanjũ ya magavana. Midterm review in Naivasha started. Na kuona ndũgamano ĩno no ĩrethegea, rĩu mũnini wa mũtongoria wa bũrũri KITHURE Kindiki nĩ orĩtie mĩena yerĩ kũgĩa na gĩikaro nĩguo gũcaria kĩhonia. So far, I think when we met last time, there were issues around fostering an understanding between the Council of Governors and the Control of Budget, which is one of the independent offices. I know we have some differences of opinion around the issue of education support by county governments, which is part of today's agenda. And I'm sure we'll find some consensus around the issue one way or the other. Maya mokĩte rĩrĩ magavana maraheanĩte mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ makĩenda itua rĩrĩ kũgarũrĩrwo, makiuga rũciũ rwa ciana iria cihokaga ũteithio ũyũ rũrĩ kabirũ-inĩ. Kindiki akiuga thengia ya nditi iria igũmĩire sekta ya gĩthomo na makĩria thĩinĩ wa ngathĩ cia igũrũ, thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ megwatĩra gĩthomo ta ũrĩa arĩ kĩhoto kĩao thĩinĩ wa katiba. Looking at the funding of higher education, the university funding model, to make sure that universities don't become bankrupt and that as many students as possible access higher education funding. Again, work in progress, teething problems, but it is such a transformative program that we are going to go out of our way, irrespective of the politics, to make sure that we improve higher education. Ona kũhanũra ũguo, ngucanio ta ici nĩ cikoretwo igĩcũngĩrĩria anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo kwendekithia gũturanĩrwo kwa mbeca ciothe iria ciheanagwo kũrĩ arutwo nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra mathomo thĩinĩ wa gĩkabũ kĩmwe, ta ũrĩa Boaz Waruko kuma gĩkundi kĩa Elimu Bora Working Group aratarĩria. This money which comes as bursary is public money appropriated by Parliament, sent to these various offices, and now they are coming back as a benevolence from them given to needy students. Waruku atariria atĩ thengia ya mbeca ici ciothe gũkorwo ikiuma kũrĩ thirikari, kũrĩ atongoria makoretwo makĩhũthĩra mweke ũyũ kuonania ta ũteithio ũyũ umaga moko-inĩ mao ene. We call for amalgamation, merging of all this, and we said we can create even a national fund that would directly be supporting these causes. We were conscious that you want that to be independent, to be devoid of politics where somebody comes and parades themselves and the people that they have sponsored as if this was private money. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadura.